Family ici ciagomeirwo ni mutino wa mwaki na kuhero ni indo na rĩu maheto irio nguo na indo ingĩ cia kũhũthĩra thĩinĩ wa mĩciĩ rĩrĩ marageria kwĩyũkĩrĩria na kwambĩrĩria ũtũũro rĩngĩ. Na watongoria kuma kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kĩrĩnyaga Central nĩwe Joseph Gitari. MCA wa Kerugoya na ũrĩa nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ Kamau Mũrango oro hamwe na MCA wa Mũtira Kinyua wa Ngũi matwarĩte ũteithio wa mũigana wa ciringi 200,000 irio oro hamwe na nguo. Wona woka kũruta kĩndũ haha ndũgoke ũke ũrute ciringi 50 ũcoke ũthiĩ ũkaga nĩ ũrĩa ũteithĩtie andũ ũkamĩimithia mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũmateithia. Tũrĩa woka bauga nĩ wamenya kũrĩa megũkoma, nĩ wamenya kĩrĩa gĩkũrĩa, ona ciana nĩ watwara cukuru, we nĩ ũkũgĩigweta, no ũratigĩra andũ a thĩna. Tuga tũke tũcakae nao, tũtigũkĩte gwĩka siasa, tũgũkĩte gũcakaya na andũ aitũ nĩ ũndũ mavereirwo nĩ tũvereirwo. Na ithuĩ ta timu ĩno nĩ tũĩ andũ matikoragwo na bata ngoro-inĩ citũ o rĩrĩa tũramabatara bingo ya siasa. Ona rĩrĩa mena thĩna twagĩrĩirwo nĩ gũcakaya nao na kũrĩra nao. Atongoria aya nĩmeranĩire gũthiĩ na mbere na kũrũgama na bamĩrĩ ici makĩria mahinda-inĩ maya marĩ hatĩka-inĩ gũkũ makĩũria andũ angĩ a wendi mwega kuumĩra na kũrũmĩrĩra ikinya rĩu gũteithĩrĩria andũ aya. Nĩndathire hathara ya indo nyingĩ. Nĩndateire fee wa mwana ndakoretwo ngĩenda gũtũma kũrĩa Chuka University. Na rĩrĩa rĩothe maũndũ mangĩũka maritũhĩte mũkamenyaga atĩ hingo ciothe nĩ kũrĩ na andũ mekorwo mekuo magũteithia andũ arĩa angĩ ta ũrĩa twekaga ũmũthĩ ta Red Cross. Nĩ wega nĩ ũndũ wa administration tondũ nĩ twanyitanĩra nao na twĩna wĩtĩkio wa kuuga atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ egũka gũtũririkana. Kiumia gĩkĩ mũthenya wa kana nĩguo mwaki wagomeire nduka na manyũmba ma gũkombora ũndũ ũrĩa watigire hathara ya indo. Rĩu aikari makĩũria thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga kuongerera ngari cia kũhoria mwaki nĩguo gũtangĩra mũingĩ rĩrĩa kuoneka mũtino. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Helen Maina.